Karibu sana father. Thank you. Tumukwime Yesu Kristo. Tumukwime Yesu yebe. Unene wa Yesu roka. Kana ajira ama ito Maria. Karibu sana. Thank you Francis. Eee. Nedake na munu nekunyita ni anayero shine ruwa mubi. Mm-hmm. Yeah. Ngai kwa genete munu. Mm. Uhoro wa nyiri. Nyiri nekuwega. No bura nyige kuu. Eee. Bura ne nyige nyige nyige. Bura ne nyige. Na kwa kilaga ine thank you. Eee. Tumukwa hoya ka keo kea bura. Na unia lage tuheide. Neguo. Na dukwenda kurima sikage bowirore ire nema ndoi ando ito ni magutarite muno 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 o kuma bewe yo turaririria jithi nginya aciari ando ni maregete kuingira migunda na ni maregete indo cia guthigina ando marenda indo cia tuhu na cio indo cia tuhu gutikire gutiko maratwira kiguta gutikari ni kirume riu ri tutake na kweni kareji ando othe nigetha tuingire thini wa kuruta wira na njira oyothe niguo niguo asante sana no nyende ukorokira mwiroreri wa KO TV kuri ukoragwo gitungata kuri account ni ya nyiri no ukimageithie nizi ni maratwirorera aeroreria ito a KO TV niguo da kumugeithie nyothe tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu roka ngoro njega ya maito Maria ndimwire ngoro njetagwo Father Robert na ndungatagira kuri mwena wa nyiri hari ya Mathari mostre juge ngoragwo rungurwa kigongona gya charismatic na charismatic ni kuga ni ya Kristiano aria ringi na ringi mahunjagia kana matungataga na kiroho kuga yangi matirä roho na ugakora thini wa charismatic uhoro wa roho ni wambatiire muno makiria koguo ngitungataga kuria mwena wa nyiri ni ngoragwo kuria Murang'a ni ngoragwo kuria Bukakawa tondu ndi mu missionary wa kiungano kia Kristo muthamaki the missionaries of Christ the King na a missionary matire handu haria magiro maikaraga hao a missionary wira wao ni guthiururuka mateithie kirindi kia Ngai mateithie bururi na mateithie muingi kugu ni turi children's home kuria Kakawa na ungiuka mwena wa Kakawa that is better south ni ukungora kugo wiro cio niguo tukoretwo tukiruta Francis ta kiungano kia missionary a Kristo muthamaki asante maita maigirira twiguko ni twaragia uhoro wigi afia charismatic afia charismatic na nijui mwiroriri wa KO TV muthenyo muthe ni egutaukirwo wega muno tukiri uhoro wigi afia a charismatic Father Robert one kuga atia one kuga tuge twitetwo ngurani ngurani Francis na ona gwaku mucii ni roraga twana turia wina tuo ukona kana gaka ni kariki heyo fulani ungiuga mwana omwa hoithie kuri kana karathukaga narua gakahoithia no kaigua iweru ka hoithia ni riari kira muno makiria ukugenda kuga a charismatic priest ne afa yare ari ngina ringi mekaga deliverance atraiga atia kanithari wina andu othe niguo kire protestant na igikorwo niyo ya muno uhoro wa deliverance no a Kristiano ito agatore ki magikorwo matire na mweke wa kwamukira deliverance ku charismatic yokite nigetha evinge ithenya riri ari andu ati ni maimie Roman Catholic ni tondu gutire na deliverance koguo wira witu munene ni gwika deliverance na twikaga deliverance ni ke Francis ungithoma thini wa ifuku ria kiambiriria kana uerewe rugano rwa Ibrahim na niwe ithe witu ni njiraga andu kwari maundu mari gwa Ibrahim na go Ibrahimu marigithathi matiagayaga the firstborn could not inherit the year fathers orore kana ka mbere ga Ibrahimu geta go Ismaeli Ismaeli arekia go ciarwo Sara riria geire Isaka Ismaeli akeingato mena nyina Hagai that means dagaire ive Isaka arekia go ciarwo akihikania kana gake ka mbere geta go dikani ko Esau na Jakubu kwa kona to mahatha no Esau ni waciarito ari mukuru na ithe uka kumurathima Jakubu agitunya Esau urigithathi Jakubu akio urigithathi handu ha Esau Esau ari kia kuhikania na kia gia ciana ari agire Ruben ye mukuru Ruben ye gikoma na mutumia wa ithe wa kuigo wetagwo Biliha aya twitaga concubine uhoro uhoro thariye ti hindu wagira wabirie tene wabirie tene kana atumia ya kuigwo ithe egitandaini agikua kimwira ha hinya ni uri na wi muthaka no ni ndigukugaira ndigukugaira akimuruma kwa Ibrahimu ni amenyete kumoke ambiriria amenye Isaka ni ngatwo I mean Ismaeli ni ngatwo amenye ha ni haya kigongona kiingira iya ni angiokirire atigithukanie kigongona giki kiingira ungithoma Ezekieli 16 yugaga kuma riria waciarirwo
gutiare mundu wa gutigithukania kana gutinia rurira ndoigete atia uciareto kuma ndurire igire iya ugaciarwo wi mukanain ugacoka ugaciarwo ni thogwa ni muhiti ndikano anyita ugo ni ndurire igire cia guciara no ndurire watigithukanio ugo charismatic yukite gutumia andu ndira kwanyu marigithathi matigayaga kwanyu twana tuothe twatuiretu no nginya twambe tuciarire mucie nigetha gacoke kahike kwanyu anakiothe aria metagwo ta guka wanyu to ni kuri the power of the name hinya wa ritwa tondu gikuyu-ini twagia mwana ri akorwo ari kahiri mundu agatuaga ithe na ithe etagwo Wanjohi ugakora Wanjohi othe ni ariu na niho njiraga andu ta cokona kwanyu muciorore iya ni kaundu kari kugecokagira thini wa kwanyu mucie nigetha ona tugiuka ku blame yuthire tutikama blame tondu tokorwo ni kigongona kiaragia gikwao mucie toko ni kigongona githamakaga gikwao mucie ati mundu uri ugeretie muno ri age indo imira town ndacokaga mucie ni uguo ni morano na kwao gicagi ndagacoka ni athi ni athie athi ni athie na ni agia kindu na turaiga atia mwana ri tugaga muciari athomithagia mwana ndikano no igua ciana wathomithia mwana nigetha gaguteithia ni njiraga aciari ndugacoke kuga uguo ni wathomithia mwana gaguteithia ni thiri urari ha kuria wathomithitio no kondu athomithirio ni mwana ucio ikare wega na family yake no ni kigitumaga hindi yo wakura o riria wakinya handu mwana uyo wake agagia gakaria gia toindo mutumia agakua nyina agakua o riria angioka kumuteithia ithe agakua tondu e kigongona kiaragia na nigithamakaga thiini wa mici ni ndikane twanyitanira nginya hau he we hau ndi twanyitana twi sawa eh hau twi sawa wa na gakioka ru ona ningi mwirori ni ata ukiro wega muno horo wi charismatic ni kuga atia kugwe tukita nigetha tuthinge ithenya riri ati kwina andu ingi methi ni wa gatoreki marari aruo na marathina niki tondu marabatara ku derivwo they need the deliverance nikio Ezekiel iyo mwiroreri witu ni wabome Ezekiel 16 yo kuigwe kiuga gutiari mundu wa gutinia rurira ona kana ko hake cumbi ona kana ko humbe nguo cia wana ikanona kumwe ri hena kigongona githamakaga na kiaragia thiini wa mici nikio gitumite twarahuke na tukire na hinya nigetha tuke tuthare andu aya kuma ukomboini tondu ni ukombo by the way niguo ndukae kurora maundu wone gutiri kana gaku gathiite wega tuothe tuikarite o uguo gutiri ungiruta ungia mutware kioro you know angi ni athomu mena ndigiri ema ndamu turaho yagire na ndigiri mugukorwo ndimuteithagia yagurirwo njata yake yathire njata yake ni yairwo ni yairwo kugure ugutura hari uhoya gukirite uguo wetereire ngai oke no maundu maku ni mathukire nikio tukite to breach that gap nigo nigo asante sana beo je thei ngire ni turamura makingira ni na maundu mege insecurity and especially go kumushi wa Nairobi wonde kana ukuite laptop ni ukuyuo ni ukuhuru ngita beo je thei ni omekuria Johine ni omekuria dawa ine ni omekuria matiraigwa muci ki kana ki ni omaro ya bebe makatonya ikumbi makamomora makedia makagia aciari father de tonu ramyo natia Francis Jabegwire youth igayitwo thini wa group ya miaka kuma miaka 15 nginya miaka 35 hau niho tugaga that is the youth age bracket thini wa miaka 15 to 35 leo tukamira thini wa isuje ithatu kwena a youth ya mena 15 na me thini wa sukuru ena 15 years e prima e secondary e college e university that in group number 1 group number 2 neno irekitie cukuru no dahikanetie ewira that's group number 2 group number 3 ni aria mahikanetie ena mucii wake ena mutumia ena muthuri na ena ciana no ethin wa bracket you have 15 to 35 years ni moyuthi ni moyuthi group we see that to see na mathina ni hora korate ungitera ikinya mugikuigaga cia thua dogo litikinyagira nyeki thiini wa miaka ino mundu wi 15 years e primary e secondary e college na ndari ararikia cukuru aime hau ni uhena ugwati niki tondu muciari ri ni agire wigiririki already that's number 1
na tugaga guciara uru ti kwenda kwa mwene ni ciaragwa uru na mwene ikaritie niguo mugikoya igaga rudika ni uri andu agikoyo ndadikari agikoyo kirikiru muno igi sawa wai kuratiriri mwana uyu ri ejire nayo ri ni agire uigiririki kuma o mucie nikyo CBC by the way rokire eroka kwira kana gaka atiriri konio kuhura nguo kumage kanini konio kuingira riko kaharirie gacai no he mwana eiria tugaga the boys mama kamami kababa chigo ki Francis nigethukitie ciana nyingi kamam tatiara gerio tatie kagondo tondu ni kamam wai kula kana gaka ri ni kambia gutunio dikanurwa bi handu gucera ukona wathie kwa mundu kana karugire kuma giti giki gathie kiria kingi gakahoria TV gaka wekirwo irio gakaga koya idathi gakabaga sama gaka sama ti hali agutari nokuo nokaigwa nyina theka gai siko akoragwa hano akimam gai mam ebu enda kana gakoria mugeni atiriri kwani ukujagi na kitu anko umekuja aje bila kitu kama uko muhuko noona ugakora atiriri tani ungiekire uguo kwanja kurugo safasi gwito guke mugeni ugariye warora rivatu peke yake yakwiraga uma uthi kugure hena handu aciari tufirite na generation ile rafi ruri neno toiga riu neno euthi nene yahikania kugu ona kiroga aime thini wa yuthi ri already ni atigire ames ciana kutukaiga ciana ici ni irabatara gutwarwo kahora na ciaririo na cionio maundu maria marabatara kuonio mwana nigetha mwana u akure ena uigiririki thini wake ati ingikora kanyamu kene ri ndingioya ingikora karamu ri ndingioya twatumogo sukari turi anini ugatumwo nduka ugatura karima kanini muno ukamuzia tu vego tu sukari ukanywa ndio ke muciari athia kura ni akore kala tathi gaka ndigaturikie uguo ni utari wona ni ukuro ginyo shuri tarai what about today mwanari asukari we mukefe yakanina mari asire mari gane nomo gine na ido uramugiria niki you know wakora ni wate mwana ucio mwana ucio akiuga akinyie age yake yakwimenya ri ndakahota kurungika kugo failure number 1 the parent ni asiari ni mara fail kugo ungifirira haria ndugeterere mwana ucio atuike ni akura na atuika kindu kiega uke group number 2 ino twari uhoro wayo methini wa riu uyu ni arerwo guo mwana ni angira primary o atunetio etia kindu akaneyo you know on a dure second thought yako mwira dadi umuthi gutirereke ngucereria next week ona umuneyaga uranengira mwana pocket money na ukamukiriria ndangithie gwika undu ngitiga ndaa cia kurebia kwa gukiri na mbia aratwara ngari kana ga primary ndangithoma agithoma ki kwa gukiri na mbia what will happen muciari ucio ni makinya handu makue bad luck mwana ucio guthie ku tuindo turia turatigie twakare akanina uno imirie town ni kuhura ndungeta to ke group ya keri ni aya riu me ni marikia cukuru e wirai-ini na dahikanetie ucio nake ni wira wake ni ku experience thi aenda gwika experimental nathi aruti ala irofi aenda nyuki muico wa reri ai manyanyuki akaringira uguo aturaga uguo tondu ni agurire ga fixi na ni karagwa ga kahohojeka gathira ni agurire you know ena gakari kugo means of transport hari wetithina na ni mwandike ucio ni uroya airitu othe me college tondu ni ngari mwarimu athikwo guthomithia handu ga college fulani tuni tuturatu othe tuingira kuu ri ni twake akiri na mbia na ngari irabu ciothe niwe ui kuri hinguragwo ikeno ciothe ni urakora ire twituri marathie njaga to them that's not an issue they are naked hari yo ucio ti undu you know to ni merire tauni na arikana eyo nayo acio no mathukagio ni group iria mararikana nao andu aria mwatungana nao the peer pressure to ni atungana na mundu mathomaga nake narua mukore njaga akamuria riu niki urimu watura wi muhonoku haha wi honokithetie atia you see mwana ucio akaingira thini woturonge akambia kuona na nganema ha ona ni ngoragwo ndi mukingi but ni turera andu kuhonoka ti kurita
ona ndo amaiga ni mahonokaga ndukaye kuingira kihonokyo ine uriganirwo ni muci waku niguo ndukaye kuingira thini wotu ngato wa kanitha uriganirwo ni gwaku so eyo ni ekoretwo ge contribute na nikira akora kwina andu ingi maimirite tauni ndarenda kunoga eh agukora nawe na gathimu utire kindu kingikirari uri social media uri andu maroragwo Nairobi na tore siria thirikari ni rangika kaundu nigetha enine uhoro wa ikuishi andu amarutaga micingako andu amarutaga hinyoyo ku wathe ni ekumira agutheca na kahio na athie ino niro ciaro rutari magigi rutamakaga uri ari ruo rutari mbuguiro ni mandiko ithomagia sande kiria twathomaga sande kigaga ati kuri matukuini macio ma marigiririo ni gugoka maundu ni mukambia kuona ngaragu ni mukambia kuona ciana ikimenana na aciari ucio niguo turore atu naguo muthe ati mwana ni no erwo ni muciari na murume mutumia ni angira matane ti aciara kana karaga kamuraga I wish kone gukaruta akarutire ni angiatura muoyo no igirire matane ti vyo vyo akiga ndi kora ga kiumbe kia ngai no ngiagwe agite study 80 ona doi period ni ki you know ni gwikora ekorire kana kaugacoke gakurage that's the generation we have today yeah we twina Reverend Father Robert na ndukai guthi kuraya mwiroriri wa KO TV director wako no gwito mudugu wetu MC Kiheheji wagitawa arajira twape twikirio dagike mwe ni thaigire yatigalia wega dagika 10 na mugwanja mathani ma Africa ya irathiro ndu waku yo gukura wina kiurio giothe ndukai gucionoka ndukai kuigwa we urito ni hinya twandikire aria hamwe na ithe no ukuro githini wa page ni ya Reverend Father Robert Gathuru wana wathi hawo hatire gaja we ni gukuro kinyitanira hamwe na ithe no ukuro gitonya thini wa Kiheo TV. Thia huo guthini wa Facebook ito and then okoro kia lia hamwe na hithi. Niturasho kia lia nijitako wa iruda tukura guthina wajiko wa mwagino umothi alimedha ine ya mohoro ya Kiheo TV. We take a short break. Tha igire ya tigalia wega dakika 10 na mugwaja. Na siulia no irathi nabiru nukuro makiure. Naduno marathi nabiru nukuro matao keiruo. And especially tukisho kahaha ha siyana ile dhukuru. Siyana ishirana aniwa kamami. Ha hogo siyana si hali ya mushi na asiari. Tutabete kukinya haha he ne mahika nuona kana ne beoji thiaya mena mawira no matihika nitie kijigike kia mwako mumia kairi guthiugwa ha me mucie ginya gya hali ya secondary asali megwikate tondu most of the time rako yaringi twana ciana ciekuria boarding school wona ciacoka guko mucie ringi cigakira ni ciana njega ciacoka kuria boarding kana kuria ringi mathomagira kuni kuringi gukora kwina maundu matiganite na ndirari horo wingi boarding sio the doga ni boarding simwe tondu guni guko kuhanaga ndu mucieri gucokie kiatia ne kurunga mwana uyu atia na ban gwire juguma njega yumaga ikuriro niguo mugikuyu igaga di menjaga wega kana ni haria you know ikuriro ni ina meaning igire it is either haria irakurira haria kana haria ira uprooterwo ikurutwo ikuriro ikuriro either gukura kana gukura kana ona kumunyugo kumunya no mugikuyu igaga jugo majaga yumaga ikuriro niguo angikuru mwana uyu ndana hota kwaririo kuma ohedinwe munini ndo hede gyuka hota kumurunga ohedi na munini re ohedi no kabya gutangata ngare no ginya twabye kwirutaneria kwariria ciana ici na njire aciari ito tiga gutweka bice muno na mwana waku aturatora mwana wa stand 4 boarding watora mwana wa 4 boarding yake kete ushukuru sie biashara arendo murehere mwana nigetha we abukume na yugake na muno waya kana ga 3 baratora boarding yake kete radiginya to 1 grade 1 ndera mwana waku tondu ngai niakuhete hida at least itwara mwana e 6 kana 5 no mwana wa 3 ri mwana wa 4 ri mentorship ya muciari akaruta ko Francis nikono wa mutwara thini wa boarding school athie thini wa boarding school akora andu angi very naughty maimete family sinabia muno ndonaga rukiha ndoi rukihasa na rukihasika wa murikania na ciana icio kana kau kiria kambia guthoma kuma hau ri ni uhoro moru mwana ucio agikinya 6 ri ni boy atikagezim lesbianism ni abia kuya ni abia kunywa ino ndawa iranyuo mwana wi 7 what johiranyuo primary schools mwana wi 7 then wacokaga tinda kanitha
ukira father father hoera mwana wako ni anyuire anyuire weko what were you doing eh ndio mwana anyuaga ni kwa mahoya tutane gocitagi na andu uroka kunjira nguhoere niki urekaga kungigakinya haha tondu rwagucubarura gurutiriruo nema ni wetamura ruhiururu no ginya twabiririe na advice urege kurera kana kau wega na we haririe kurera twana atikamwe kale ajira gatuire tu ni ka mistake ni gagwikora ukurera ithatu niki tondu already we ni wateire ikinya no at you are so busy ndwe na time ya mwana waku ni guthukuma urathukuma nisu igatuika ciatuhu gathie rehab centers ciana cihoire kuirarihiro makiri magana tondu ni watuikire busy ndurenda kurora mwana uyu riu kiriekaga ni anyuire dawa ni anyuire johi riu mbia icio ningi ukoyo gatora rehab we na kigege nyumba andu ingiti ciana mena cio ni igege Francis tondu already ni wateire ikinya ndurenda kwihe time na mwana ujiraga aciari wainuka hwaini toria kana kauga atinda atia tarora ile tu awira so note maragia ciana citu ndirendirire andu ukowe no hoti kiraga CCTV kara kanini loraga wi kuri ore wira ine niki mwana ucio arekwo wata gukora managi mare mwana ekagwo ukaurie mwana hwaini watinda atia ni ufati guthoma the language ya mwana tondu ni waku wone mwana uyu ri onaga muiretu wa wira akahahuka akamaka akamaka that means ni kaundu ore mwana uyu ri heto behavior abia gucenjia atarari natuo ni ingira start before he kaundu areka kuiada ingira tunyumba tu twatwa na tu ati kimwana tondu ni agimara kurua ni kuga atia ati na thingira you know kurua tigatagatika maguru tigatagatika matu unikuo kurua no andu itumekireire irua ria mwiri gukira ria meciria wakora kamonaga katondu ni kararuira ni maraigarania na ithe kana nyina ndoragio kiuria akiri baba ndungiingira nginya nyumba iyo ya mwanake ucio ingira kuo menye ni kigikagwo hindi yo matungana na kamau ni mbica iriku iciretio thingo-ini thaburi ituraga thaburi itwiraga from the abundance of your heart the mouth speak ati kuma kiria ki ngoro-ini nikio kanua karagia that means ungiingira nyumba ukore posta iria ciikiritwo ku ni cia andu menjaga gutiri kindu kingi kimeciria ma mwana ucio na riu turakira citwana twitwo na twatuhiura tutagimarite tukatwakiranja no korwo ke nyumba kina karumu gako ingira kanyumba kau umenye ni kigithiaga na mbere turamagurira nginya thimu uramugurira thimu oya thimu ugakora kana gakirite uguo thimu-ini gatiracokia no kwenga you know sometimes it is good oya kuria thimu wabe one niki kiu ekuonaga iya ungimutuma te guthi no ari thimu ari thimu-ini ona no muhutirie niguo aigue na tocia na ngwire nginya atumia we na atumia nginya thuri mahana uguo aingira nyumba gitine oya thimu amiroro uguo by the way isi thukitie mici muno mutiku communicate ni thimu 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 na nikiro na atiriri andu aya ngwirire riu ni mahikania iya me age he between 15 and 35 no ena muci hau ni hojuraga no ikirite iya ugakora mutumia ni uraga muthuri muiretu ni uragwo ni mwanake na mukaigaga ngai na niguo marendanite maturamonete social media mekagira nginya ngui hanaine but niki giki kiingira mundu uyu akinya kuranaga akinya ni ekuraga mwenzake mundu makoma agitanda kimwe mundu mekaga maundu maingi mathiri gwakinya atia riu ni amuraga nikanona tondu o hari akurire akorire mamu wao na ithe matekwaria ndikandu rwathi micio kaigua mutumia aragia nduri kindu igua akiri kamenya wero nduri hakiri ni atumia aria mbukirira ti mutumia ura twiragwo ni proverb mutumia uria ngatha ngatha ni ciathirire ugakora mutumia uyu nduri kindu iguaga ugakora muci uyu ri utemanagwo na thimo na nyimbo na nyimbo ukuigua guo ukuigua guo ukuigua guo ti rwimbo rurainwo ni urerwo ikanona akigwetha kihiki kimweveri na nigo muri uraina ati nigo twira aratwira rungi rwimbo ruhana atia ati ngahurio rimwe anga ndukanyona so ugakora atiriri communication thiini wa young parent ni yagire ugagikora njuragano ni yaingira
tondu andu aya ari gutire rwario rumwe matiguanaga mu anakira twina ori ni anake igege arenda akoya gukumirwo ni muiretu eta muiretu wa wito wa kamera owe mwanake ati ukorage riu atinje gukwira kimundu gikarire gitina remote kiracuhana yo kairi na ngoma nikirute wira no kire arute wira madiko maratwira okondu kuruta wira na kure ndugeke atia ndukarie ndukarie sugakura even the boy child turoire mwana wa kahii turiga miatigwo ni atigwo ni atigwo turadiganura nginya mwana wa kairetu aratigoru nake makiria kuguri no kinya mecie no andu aya mabie guikarania wega kuguri mwana kio araimira town ena mutumia na kana kamwe ondarenda wira ekwa utunya laptop nike ni gutunya na ni onete thoko laptop isi sithiaga kumwatunywo kugu hari mundu ungi nake otake wetagirira cia raithi nigetha gaciendie. But it is a very long chain. Ino ya wishi. Ino ya beo jeve. Kwa gawi igiririki. Ila bia mwanemo nini. Ega kinyarele ya korire. Ega chini ya dieta kanyi internete. Na makeria. Meshi eno meni nituwe nayo. Ena maithori. Oko wa mutumia matiara gia. Matiara na namudhuri. Akinya musie bise muno. Nige agene ya radhime ni maotete kwa dika kairetu kawela. Uwe kola ka mutumi oka. Ege teine. Ege na maguro iguro. Ona mudhuri ya igirane kairetu kawela. Getako. Wajiko. Na igore na noguo. Ilo. Mudhuri ya gaika rade. Wajiko. Na noguo mae. Eo ginya kairetu nukoka tola gira. Mudhuri. Maeba. Nati mudhuri wake. Nati mudhuri wake. Then you saw keo keka nida ujire atende. The father. Nwe mudhuri wakwa. Nwe hako mio na kairetu kawela. Digithia. Kosyo ni uoroki. Kwa hindi nwora amuwa nilie. We nwe wamu higuri ile murago. Nwe wamuwa nilie. Roto wale na idhe wanyu mae. Tauro. Atumia. Kwa hata katia. Adhuri ya okwe hulilo na ile tuwa wera. Memeza ine. Can you imagine? Mwika leta eze yoguo. Ayotu kakare heto ilio. Na togina tunetu wa menyile. Kwa kage kire teka kuwa uguo kanudhu. Oka kumusafu. Oka kusafu. Mudhuri wamo. Mudhuri. Wamo chie. Then mutumia wabie go complain. Musii ni urora. Musii France si urora lako. Hive tuye wate. Niwe wate mwishu. Kukwari. Nukinya tuye urie. Foundation ni ito. By the way. France. Kristo re. Aika gia goro. True. Kristo aika gia go. Nwa mudhuri aika gia muire. Na ake muire tu waka hikia. Mwanake. Aka hikia ni mwanake. Mwanake re. Arora la maguru maspoti. Nigeada kikuru kihano. Arora la nadudha. Aroga gedori no Kristo aroga ngoro ugo tuoka ni uhoro wa kihikore na igwo ndira diretu ati ndokiroga kanitha rukia bwana rukia ndakathate fai no urarukia rukia bwana uriko ndo wathi gutuika sister ndugie mucie mwana kem ena miaka vote o akirukia ga bwana dinae cute father cute dinae urakute rao ndo sharie mundu uige nyumba because the problem ni uri mwana uyu arerirwo tondu ni onirio. You know, ni ebia gwitigira airetu. Kugwo ri arenda guthiomerwo nginya kanitha. Twina regime ya guthiomerwo, arenda thiomerwo heyo muthuri. Aite ndimeraga lifely ukira okoi muiretu. Ikira wega kwiguo ya kanitha. I have no problem. Ikira guo ndai guthie kanitha kwiguo ya mta. Dika da uririe mutumio mwe. Okite mokite kundera complain. Akoretwa hike mukurino matiragia mwana riu ekagira kanju rikano na kanju cia ngurino akoha matu riu ati magithie toro muthuri ambe ahorie thitima ino ne kwihia riu ngimuria ukagia ciana na nguo ici ni hekurito ha seriously ni we mbere ni wamata ati mwe nyumba no mundu ekirite ta wasimeni oga mama bogi mekagiro ni atumia mena makudogo no ugene ngoma ri atwacoragiro ngoma we na hia ena ginya helmet you know ena kigoti kwerega kugwo bu mutumia ta imanja ugetwa bu ora gio ni ando soja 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 kwadi kama hapa ana sio soja ni mama siko no ri ima kimugudokia jini ke antoni kigoti ukona angikoi matorogwo muthuri ucio na beta itindangegea then you start complaining so mesie itore ikarire ni itore ndirathira ni kindu kingi ndirathira ni tumaundu tutu
Okay, pala. Madama itole, gona mahiyo kete yoneda yireda dage kaitha to. Na gona lele, producer wa programu nore yuga nego tuhemu the nyogi umu. Begyo. Toneona fiyo fiyo tutinarekiri, nitokuda tulekiri yegi nyagi horo wegi lele. Uu, wana maki nya hari ya ni mahika netie. Taruwa idhue, neto hika netie. Tuhithini wa bracket hiyo uwo. Ivono ule wehari ya nake ni ya hiki ite. Ariyo dhini wa bracket hiyo uwo. Na agie ige. Megusho kama ikarani yatia. Na tukire kire liyale, adu ni maki na mono. Dada nyabe kodwa mbele SMS higano na haho. Kumudu kichwa Dorcas Masha Santi kwa kiuga how father nema. Kwanza huwa soja. Mudu kichwa biwa Masha Santi kwa kiuga tiundu kabisa thege muno. Gidhia father muno. Eno kimu ilakinya kulia nyiri ya tuge idhanirie. Asante sana thege. Mudu kichwa mura wa mura wa Santi. Dada kuna udomu na Esther Irugu wa Santi. Murege wake miti thege muno. Terry Kariuki ya Santi MC Warugo Godition. Akiuga deteo isawa. Mudugu ito wagaiwa Jesu thegi muno kakiuga very true father Robert thegi muno mwara wigi eshi ya neto wa teire makinya fiu mudugu ito nemo wangari Grace thegi muno domu na Grace wa Sunrise hadu ya Kangemi asante sana father leto dongo na tutithie muno uku ilatea mwerolethi wake heo tv na geto kinyanelia notu kakuro tugithi nabili next week God willing kire ya goda kumwena neate kwa we mushiari na we hau mushie gaini ya kuhete kanaga kahe na kuhe kanaga kairetu lola kana kau na ukarere ta ekonika hi ukarere na ukahi wako okonika iretu ukarere na takanaga kairetu aiko we hau na we muthuri inukaga tene gi aguikara thi na twana tutu waku reke makumenye otherwise Francis irati gucoka nda gucoka thutha andora moi mohoro wega no wasimeni ucio tutwaga kwegitu ya ukihingo ine no menyaga mutumia waku yago no na acokagio no uguo ri kinyamu cietene ya gwatanano njega na andu nigetha ngai witu akurathime amen na ruge micie itu tondu mucie wagira tutigukorwo na thina mucie waruga mawega gutire uicio gukorwo wi town tondu kanaga kakarwo kumage kanini konio guthie cukuru konio kuya ni uru konio kuraga na ni uru na konio kwenda ni ki ti kwenda kuo muthi kuria tugaa irafu yu na deri andu tutiga kwikira njoho ku make the covenant kwena a lot of solo ties siro handu ndukahika tondu werite andu thate I love you andu mateka gikigo I love you like a very simple word nikigo kinene nikigo kirito tondu mentu wera mundu I love you tayuria werite andu igana thini waibu muthire faru akere na andu akorindo amera wakoma na mundu watuika mwiri omwe kwena andu mahana mocari ena andu 10 akomete nao ana akirito ni mocari ito ya mathari so ni wega tutuetogena wigiririki ithuye nyewe na kuri ciana citu asante sana etago father etago reverend father Robert Gathuru niwe tuma nake kuma kuri account ni ya nyiri na wacho kama ino sho umagithie sana and especially a Christian wale okorogo witugata thine wa kanitha wakwa rio dike kana kwi mundu ngikenda kunjaria de mahena ba ni kuma hena ba na makiria moguo ri ona thine wa social media mego ukora okay ni wa social media ngigira Facebook jetagwa Robert Gathuru oguo wekira tigo father no ora andika Robert Gathuru thini wa group itweta kwa charismatic church nyeri ni uko ngora hau na baya kwa ya TikTok dekuo TikTok ugithe TikTok ni twaragagia na andu guo na andu ngine madutete kuo na no ndeto ici tukoragwo tukiaririria jitagwo Robert Gathuru kwoguo thi hau YouTube ne father never ne father Robert Gathuru no ugukora kindu giguteithia na baya kwa ya thimo ni 0728933101 0728933101 juge ni tukoragwo na ciana itari aciari twina muci wa ciana kuria kakawa ungikorwo no ndungituteithia nguo you know thabuni sanitary tire ni ndo watuiretu ukinyire na mbeo yakwa ni gututeithia muthenya wa Saint Francis tugakorwo tukirugira chukura irio town kuria nyeri tumarugagira irio mweri litari mwe magoka hau haitu kanithaini tukarianira nao tondu no ciana kwoguo ngikono wende kunyitanira hamwe na ithuĩ no ũnjaririe thĩinĩ wa social media kana ona thĩinĩ wa nambeo ũmenye kwĩna ciana ciraraga nja ndĩrathire ho handũ ndĩrakora twana tũkomaga ũkaigua tha gaku karakoma wega kwoguo rera mwana waku wega tondũ ciana icio waria nacio kĩrĩa gĩtũmĩte ciũke taũni no kaũreri-inĩ harĩa mamwana akuire gũkĩrikio mũtumia ũngĩ ndekwenda kũmuona kwoguo nyitanĩra hamwe na ithuĩ na ngai witũ nĩ egũkũrathima na agwĩke wega asante sana.